Te agera adoma udi deke odi dekia arata kuma aria toe daine amwe na shiari akwa we deke oka Madiga niriye noe dukadiga niwe amwadhani werire samweri tute agera adoma udi dikioni Kumia mwathani oe mwene muoya uyu wakwa waturaga teka-ini ukatigara ya na iguru igugukumia mwathani oe mwene muoya uyu wakwa waturaga teka-ini ukatigara ya na iguru ndaguthaitha mwathani ndaguthaitha munyumi itagirira ngoro yakwa kanaro ne inya iname ndaguthaitha mwathani ndaguthaitha munyumi itagirira ngoro yakwa kanaro ne inya iname otauria kiruru kia mundu gituraga kimutengeragia uguo niguo thu cia ngoro yakwa ciareka uruke otauria kiruru kia mundu gituraga kimutengeragia uguo niguo thu cia ngoro yakwa itari ciareka uruke ndaguthaitha mwathani ndaguthaitha munyumi itagirira ngoro yakwa kanoro ni inya iname ndaguthaitha mwathani ndaguthaitha munyumi itagirira ngoro yakwa kanaro ni inya iname urieno ni ngari ya matu-ini na andu ngini thititi toketikia gwakwa muhuko menye kana ni ndite titi kurieno ni ngari ya matu-ini na andu ngini thititi toketikia gwakwa muhuko menye kana ni ndite titi tondu ndaigua kuririo thi ningĩakũra ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ anene arĩ ngĩhĩa mbĩa ya igũrũ inyũrĩte mbĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ naho mũtharaba-inĩ heanagwo nĩ Jesũ narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga meia na thakame urateo nĩyo mbĩa meia na thakame urateo nĩyo mbĩa ngũmuonia wendo witũ na verithita nũkai anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gonanda anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamuonaga gonanda kwarĩ mũthenya wa tuma ndeciririe kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na maitũ ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na maitũ wambũi naguo mũthenya wa tuma na watoithi nĩakinyire aigage kwenda rũracio ĩkanakue mwana aigage kwenda rũracio ĩkanakue mwana ũrũ witũ ndarĩ kĩndũ ona gĩtigana nyina watetaga
aigaga tiga imuiretu kamwana gaka no kanini aigaga tiga imuiretu kamwana gaka no kanini kare ko gathukume ina muingĩ wa andũ harĩa matahũthagĩra kĩraikũi nako ndĩkagucie mami na nĩngũthiĩ gũkoma nako ndĩkagucie mami na nĩngũthiĩ gũkoma Urerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Tugucokia ngatho kuri Ngai ni tondu wa tatu atatu ni mokite thiini wa giikaro giki ni mekite maundu maingi muno matha guka kuhe kiugo kia encouragement kwi orphans na Rafiki Aids Ministry na riu koguo ni tondu wa uteithio na support ya tatu atatu na ni tuonete indo nyingi iria igututwara slightly above 3 months na riu koguo Ngai angiroeka wega tatu atatu na ni twatinda muthenya mwega na ciana citu ni ikenete muno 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 muno. Thengio muno andu atatu atatu. Ngai amurathime na ona monda guka ringi mirango yothe ni mihingure. Nenda kuroraganie ngona tangariria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega niriende tigano hari tamenyete indo iria njega niriende ithiria kadijo ore subukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation. Turakena muno ni tondu wa Roto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni turacokia ngatho ni tondu Roto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha turacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mitutu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Rigwarenda tutigane magakiri uri kondo itu sokia murango mwendwa ndugakire koti oi gotinge keitokite sokia murango mwendwa ndugakire koti oi gotinge keitokite gotinge ndina mutumeire wakinyi tondo ndi muthaithite karema aramurire karothwa gutire wendo tatwikaga anie ngokiuga ni giaku gutire njukite riho nitware nani nditware gutire kuite uria ungi kia murango mwendwa ndugekire koti oi gutinge keithokite
Sokia murango mwendwa ndugekire koti oi gutingike itokite gutingike ndathura gutenderia ndige mwongithia kiriru ureri ni ari muthuthiri gwase athura gutikiria ondo no kinye rurumuke ndige turi kunumusi tware nani nditware gutire kuwite orionge ya murango mwendwa ndugekire koti oi gutingike itokite sokia murango mwendwa ndugekire koti oi gutingike itokite wairi mamo ndira moto meire wakini tondo de muthaithite karema aramwirire karothwa gutire wendo tatwikaga anie ngokiuga ni giaku gutire tukita riu tware nani nditware gutire kuwite ore onge sokia murango mwendwa ndugekire koti oi gutingike itokite sokia murango mwendwa ndugekire koti oi gutingike itokite ire tutarugama ikigeto muthakarigu igeria njega kawairi mucoki na waithira onoke namba uthutirona tegirega singi ithathatu nyukanengera twacemania na mawe kairitu ino nio thimu yakwa mainuka urira tondu kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ino nio thimu yakwa mainuka urira tondu kuona mata ndagwa nawe Tangolasti, wito itorare anyahuru, ati maheni, yetekeria gwĩtage sweetie, gwĩtage baby, onanagio gaita maithori, atwahikania, tũgetwana dadi na mami, na mawe kairitu, ĩno nĩyo thimũ yakwa, mainũka ũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe, na mawe kairitu, ĩno nĩyo thimũ yakwa, mainuka urira tondu kuona mata ndagwa nawe yetangwa lasti wito itorare anyahuru nati maeni yetekeria gwĩtage sweetie gwĩtage baby onanagio gaita maithori atwahikania tũgetwana dadi na mami na mawe kairitu ĩno nĩyo thimũ yakwa mainũka ũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe na mawe kairitu ĩno nĩyo thimũ yakwa mainũka ũrĩra tondũ kuona mata ndagwa nawe nongĩrĩrĩa tũrina ona koro ĩwandĩra cianyu nĩndarega na ndikwenda ciũria kuma ũmũthĩ mwandũ nĩndarega kwaria nongĩrĩrĩa tũrina ona koro ĩwandĩra cianyu nĩndarega na ndikwenda ciũria Uteraga uyu nĩ kazini yaku na ndĩrĩa cio atwarwo rũmande gĩtondũ ira arutwo igoti-inĩ maratheca na ngaga nĩ ũndũ waku ithe tondũ woyaga rũtha agũtware thenema cianyu ĩngarĩyo irĩro moiga nĩ kĩrũmi ndarega
Yeni watuire kĩrimũ kĩa wendo andũ aya nyuma kĩgĩtio mĩru gĩtondũ ũrĩa wacemania nake hĩndĩ wa tatu ĩno ũyũ nĩ wa mama. Ithe tondũ oyaga rũtha agũtware thenema cia wendo ĩkarĩirĩrwo mũigane kĩrũmi ĩndaega ona thenema Wandoni ndĩrakwendete mũno mũno inya niĩ ngaremwo nĩ kũrĩa na kũnyua ndageria gũthiĩ toro ũkarema na ndageria gũthiĩ wĩra ũkarema wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na ndũkononge ndagũthaitha wakorwo nĩ ũkenda sweetie cokia mwĩndo nyũmba ndũkeite wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na ndũkononge ndagũthaitha wakorwo nĩ ũkenda sweetie cokia mwĩndo nyũmba ndũkeite Ikamwana kanini na karĩkĩo irĩ mĩtugo mĩũru aramenera kĩ nenda njohokire mbathi-inĩ kuohwo etĩkie ndirĩaga mbũri ya gũkua wĩgirie maithori no tige kũrĩra oya Ngai mũno na ndũkononge ndagũthaitha wakorwo nĩ ũkenda sweetie cokia mwĩndo nyũmba Usijinyonge. Ukitaka kujinyonga jinyonge. Ayu, unasema watu wajinyonge? Kwani wewe hauna utu? Ukisikia hivyo ndivyo. Hapana, ufai kuambia mtu aende ajinyonge. Hai. No ugirie mundu kuringana na kiria kiratuma no wendo. Si heri mwambie ende ukasikiria vibana huko. Watu mwele ite. Mundu na kuringana na uria na mathina make ni meguthira. No rĩu kuita ati kuga ati we ati no athie riu ati mathina ni mathira. Utake kuga athie kuhana atia? Ona no uthiete agacoka. Andu atige kuga ati angana kukurathie. Uti mundu uri wathie agatwira kuria uikarite. Maisa no baya. Maisa no baya. Tukena last born kawa bora mundu gotwa kulo wa Marefe. Na nimagititwathietie wega no akigwa ngita sawa Marefe ni sawa mururi-ini guocio. Yes, no maragithi na mbere na gututhakira nyimbo iria muragithi na mbere na gwitia hare haka Meme TV Kenya Facebook wa Ngara wa Macharia DJ Kariz na SMS ya 21182 na Josera jira kwena muhotani kure kwa best now kure kwa paybill ya 137171 account ni mwandike demo yake amount wekera shiringi 99 mwago tukwena kimazi kia shiringi 300 muhotani etakwa atia muhotani anaitwa Julius Kifugi 0721 ikaringana 075 niwe muhotani wa shiringi 300 na ndanakini nani atigigita ciokora kwa paybill ya 137171 account ni mwandike demo yake amount wekera shiringi 99 magutukana kimazi kia shiringi 300 thaka maita maingi wingihimeke ya kwihotanira mbeca icio na niwagithe ni mundu gwitwo Grace One Naivasha ndaginika sana arauga ati akire thini ati kade yo ni yagenia asalimike sana na mundu ugwitwo Queen Kibera uko girl child yaka niyo nyingi we girl child no nginya yumirie kuria ndu maundu matiganite tazama message ino ya Queen Kibera no kwenda wetha weonea okay no uguo iga ri no uguo Queen Kibera arauga atiriri ati twire last born athie twike last born wa gwake Queen Kibera maundu ni marito niguo na mundu gutwo Sabina Kanjerio nake arauga ati umuthi ndiramuonera TV ni live okekire thiini ya mitambo muno Sabina ndakuona ikigeithike Jackie Mpenda mamake ona we ni ndakuona
aroria kana last born ena mundu haya ginya Jakimpenda mamake kiu nui ni ndikikihota gucokia no last born agitwirire na Jakimpenda mamake ndagithirie mbe augati asking for an mamshi nguga ni woreria Julia tiriri kae be aratwarire atwirire ni ari be na akimugeithia an mamshi ni ngucia no tari national kiroga salimikeni sana na kiri thiini wa mitambo muno na muthendegenye mbia cia kurwanga ni karanini reve tha ici gatie kindu ndakona online muno thiku ici mbia cia kurwo ni thiru na no githio ni Esther Thirastagara ni salimika sana na Samuel Darajira ngeithie koro ucia ni wa kwao na Grace Mathu anasema pale Naivasha karagita twekwe muno na Tabs Tabi nasema pia ako kwa mtamo na Jose Kalizo wa Juja onake arauga akiri mutambo-ini wa Weru wa Kameme hena John Tex designer kula mwana wa Meru na mithamo wa Dudu watching from Kigumo Kirinyaga na Jose Pianis pia wako kwa mtambo sana kula kwa chiza sita marauga athe kula mita hinya star 675 hash ucagure na mbere kwenda gatagati ka 1 nginya 6 ha amount wekera mwigana wa mbeca iro kwenda kwa pira ciringi 20 na ciringi 1000 mucako wetera message ya hau ya ukura kana we no muhotani chiza sita kula mita star 675 hash ucagure na mbere kwenda gatagati ka 1 nginya 6 ha amount wekera mwigana wa mbeca iro kwenda kwa pira ciringi 20 na ciringi 1000 mucako wetera message ya hau ya ukura kana we no muhotani unacheza sita unakula mita ni star 675 hash na ukithake na wigirereki wathako ni mundu takinyetie miaka 18 yes kuhana uguo na last born ri auga uina weekend ni goina kuria uje weekend koragwo uje uguo kuma mande kinya Thursday ndukoragwo wira ndikoragwo wira na riu mundu ngenda gwithira wira namba ya thimu ni riku namba yako ya thimu ni 0746 99 36 48 sokera namba yo 0799 36 0799 Naliga namba yake 0746 99 36 48 kawagara gutukaje kinya aliga none namba taru musokere wega riu angarete gukurora na dikomora rigi namba ni 0746 99 36 48 yo namba ya last born Kawambui niguo nona tadamurora tono amu kai as ona dikomororete by the way akiuga namba ramuro hende yo ahitia ndona uthia wikira ihenya namba ya Jeff Denayo igwe ndure Jeff ndio kora murutire ya Jeff nayo ureta last born Kawambui reke ngwire Kwa kinita no ringi last born Kawambui rira namba yake kolo baba inaga kumukoragwo na mundu gwetwo last born tuko na last born weekend mundu ngenda gwitira wira handu hangi weekdays mundu engenda kunjitira wira no authire namba yakwa ya wira ya 011 3578 980 011 3578 980 nugu ucio niwe koro wa Ndarama na ndari maundu maingi no akuhure ta Ndarama ara yogu ahorerete akurumie ta Ndarama yo ngithaka nake ndendaga maundu macio niguo na guta guta mathari kwisa tucoke kura rwimbo-ini no kura kwa best no best tugitigite icia ithari ria muico niguo ciringi 300 yes kura kwa pepele 1371 account name andike demo yake amount wekera ciringi 99 magotugana kimazi kia ciringi 1371 account name andike demo yake amount wekera ciringi 99 magotugana kimazi kia ciringi 300 thaka maita maingi wigihie meke yaku ya kwihotana mbeca icio na wikaire uguo uria turai nake mthenya ira ni munene murasta nake uria twi nake mthenya wa umuthi etagwo last born Kawambui ni uguo ila murari na Sam Kush no muthi na Jeff Kawambui soka riboire last born nĩ mũritũ toka ũndũ karĩ koro thĩinĩ acatambũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ
ciranĩro nyingĩ mana maeni titiganaga inyũkahotawe kana no kwĩgũgũma ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcetia ũtigĩrĩa nene ithe ũtanahatanĩrio na tĩri. Nĩtoragia mũno ona rĩrĩa tũrĩ nawe no marĩa ugaga nyethaga rũciũ rwakwa ngarwaga arĩ ciugo 19 nĩ cia kũhang'ĩra mwĩrĩ thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa inyĩ ũkahotawe kana no kwĩgũgũma ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcetia ũtigĩrĩa nene ithe ũtanahatanĩrio na tĩri. Thĩna wanyua hiki mwero mamugaga nĩ kũhũthia ndũkarore icoka mũndũ ũrũme ti moko kana tiũrĩigua kĩrĩa kana ũrikua mĩhuko yake kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki inyĩ ũkahotawe kana no kwĩgũgũma ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcetia ũtigĩrĩa nene ithe ũtanahatanĩrio na tĩri. Gũtengũrai nĩtĩkĩria ngwĩte maitũ nĩtũwĩna gwĩta ũguo ndũkĩana kũnyona rĩngĩ no nĩtũĩ nĩũ nĩnyendete kana gaku iũĩ ruo rwa wendo tiga kũnditũhĩ nĩwanjĩrire ndigane na kahinda gaku atĩ noko kairĩtu icio ingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru okorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya. Wahĩtirie maitũ nĩkũmũtwara kũraya ũkĩmũtwarĩra angĩ moya atĩ nyina kũraya ũkĩmenyaga wega na ngĩrema arũme othe wereka kambũrereka mazoezi baringo nĩwanjĩrire ndigane na kahinda gaku atĩ noko kairĩtu icio ingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru okorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya. Nyendete gaceri na ndingĩkũhitha maitũ we nĩũĩ ndeto icio no harĩa rĩkana gaku nĩ kũrĩa kũrĩo na nĩ kũrĩa kũrĩithio nĩmũririkanaga ngoria Ngai wakwa tiĩ nĩwanjĩrire ndigane na kahinda gaku atĩ noko kairĩtu icio ingĩ ciothe nĩ imwana nĩ wendo wa mũciari na ndingĩgũkua ũru okorwo nĩ mahĩtia makũmwenda kabangaya. Mũthenya kĩroko gwatherai harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ wĩnake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi anguire nda yake mĩeri 9 na ndaigana kũnduta mami na aciara ningĩ akĩra mahiĩ na gĩkĩonga nyondo ciake igũi mami maitũ wa mbũiĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigũ gĩkona no kĩo ndauma na thomo wĩigũi mami maitũ wa mbũiĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigũ gĩkona no kĩo ndauma na thomo. O mũthenya kĩroko gwatherai harĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ
nake niwe maitu itu gitumi anguire nda yake mĩeri kĩndai na ndaigana kũnduta mami na atiara ningĩ akĩra maiĩ na ngĩkĩonga nyondo cio wĩigũi mami maitũ wa mbũiĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo na no kĩo ndaima natho wĩigũi mami maitũ wa mbũiĩ nĩtũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhingo na no kĩo ndaima natho Ogireka ndagireka anagarera muno ndeyuria karĩkĩ baby wandienda gwĩkire mathara watekire mandikariganĩrwo baby ona ingĩkarigania mandũkariganĩrwo baby ona ingĩkarigania mandũkarigania agithe ndarĩ ndaraca baby ya kũringĩra wa mami ũkinye harĩa wenda agithe ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mami ũkinye harĩa wenda na nĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ na nĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ atĩ ngoko akaiguta nĩmĩ ũkarura mũno wanyita ũkahakamu kahunyũko gatheka ĩriganĩro wa mami ona tarũtũrĩko wariganĩro gĩa biũ harĩa ndakũruti wariganĩro gĩa biũ harĩa ndakũruti na githĩ ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mami kinye harĩa wendaga na githĩ ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wa kũringĩra wa mami kinye harĩa wendaga na nĩma nĩ wakinyire harĩa wendaga gũthiĩ Inuthia wa mono Sarembigas Indi nogete gũgũthaitha ta mwana kang'arama tangĩkũhe ciugo ciako ũndũ mũgima gĩte ũgima wake ũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo mamenye ũrĩrwo ũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo mamenye ũrĩrwo uabiringi kana ugembu ona ndũmoka ũmenye no nguga hatirĩ mbara kiugo no wendo nĩ mũndũ ũrĩkũ sambĩte wendo magĩgũteithũra nĩ mũndũ ũrĩkũ sambĩte wendo magĩgũteithũra ũtige kuga ta ndĩ na ngoma ingĩrĩ na ngoma ingĩrĩ mathare ingĩrĩ mũrwaru ingĩrĩ Kĩnyatta tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ magũkundie wendo tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ magũkundie wendo ũtige kuga nĩ ngũrũkĩte ingĩrĩ na ngoma ingĩrĩ mathare ingĩrĩ mũrwaru ingĩrĩ Kĩnyatta tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ magũkundie wendo tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ magũkundie wendo gũtũira gũkĩaga na gũgatuka ĩno arĩ mũthenya ũmwe ndakariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku ndũiranyuaga njohi miandaratie nĩgetha ũriganĩre ĩndĩ nĩndaremirwo
Geke waheire Geke special Dagerio riganere Kakomisi makiria Dagerio riganere Kakomisi makiria Keri mono tamoto Nyamuta danire Tware kia sekondari No idi mori naido Tokaga kwa nyumusie Kondo mori naido Are nario anyokua Makaruta murera Are nario anyokua Makaruta murera Keiranyu agatoni Miandanatie Nigetho riganire Inde nindere miro Geke haeire Geke special Dagerio riganire Kakomisi makiria Dagerio riganire Kakomisi makiria Keri mono tamoto Nyamuto nandire Tware kia sekondari No idi mori naido Tokaga konyumusie Kondo mori naido Are nario anyokua Makaruta murera Are nario anyokua Makaruta murera Keiranyu watoni Miandanatie Nigetho riganire Inde nindare miro Geke waheire Geke special Dagerio riganire Kakomisi makiria Dagerio riganire Kakomisi makiria Mosaso Orameria nya Karemi kaire tukandandi Mano nyandi ya igo Gugurire nduthio Uwagonde itakio Igage kuthia Nyenda tumweri umwe One ndukadiga Nyenda tumweri umwe One ndukadiga Na kumanda kwenda Nigaga kakoma Dokerio na kwaga Toniga ngauka Ona ndire aga Nimesiria mutwe Nyenda tumweri umwe One ndukadiga Nyenda tumweri umwe One ndukadiga Kukwirane kwenda Na matiko iganu Endirude nayo Etenere hiane Utore mubatha Eruhe tamagi Nyenda tumweri umwe One ndukadiga Nyenda tumweri umwe One ndukadiga Na kumanda kwenda Ningaga kakoma Dokerio da kwaga Orerorera Kameme TV. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa tupike sifted maize meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni tupike. Rĩbororo nĩ ta ibuku taitwo nĩ mombi. Mugithi wa Kameme TV. Wale wa maitũ tiga gwĩtigĩra wa mona ĩ. Haha no tukira twarafa twakurigithia rwimbo nginyagia mithu irege ndare. Tata na guoko kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia moto ihogo. Rwimbo twakunegeria rĩa wetia na oho twakurera aini ngothi a nyĩmbo cia mugithi. Wangethi mwana nĩ kũmoza. Mwago ũgagĩtata o ta ũki. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami kaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda kaigua gũthũthũia. Mugithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima.
Ugitira foni Wanjiru wa Waya tugakunyita ugeni guku gwa Kameme TV na DJ Karim. Na request yaku tuthaka emwe kwa emwe haria tugaga lazima kashike machete okere tuonana nogeganithia Omthenya wa Jumamothi cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 kuigia mahende tuigwe mahende magambaka guku gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ mami nikandwariria ndikonaga mena mani kaita maithori. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Na rĩo muthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mboi motirima wakwa aiwana kana tondo amburiga asondaso aigerera siande ikuine guona kuhiwi muri tukiara niye na wasuka tukiara niye na wasuka Tiakora kana nego kukurira uria ngumwiraga tukiarandiria nake ngumuragia kana no anyende hanini akekutiraga niaragutira akekutiraga niaragutira Tiakora kana nego kukurira uria ngumwiraga tukiarandiria nake tondu ni ndamenya ni ndakuhitiria oria na wasuka maitho-inĩ ũkĩonaga oria na wasuka maitho-inĩ ũkĩonaga oire matangi arĩrĩria oire mata makenyenda na nokea narigurenda kuria ndaruga narigurenda rĩrĩa ciaya wĩ mũnyaka atĩa itawĩitoe owĩinũke ume na maitho itawĩitoe owĩinũke ume na maitho tiga kũmwĩra ũrĩa arĩ mũthaka uthako cio wothe nĩ wakwa nĩ kĩo gĩakwa tiga kũmũria kĩrĩa aranyua tiga kũmũria arahũthĩra kĩndirĩ mũhoi itawĩitoe owĩinũke ume na maitho itawĩitoe owĩinũke ume na maitho
we okire oranyohorere kana kũgũthe makũhũthere gaka nĩ gakwa ngĩmwenda ndamwĩtaga Wambũi ngĩmwenda ndamwĩtaga Wambũi rĩu nĩ sweet ta wĩithoe o wĩinũke ume na maitho ta wĩithoe o wĩinũke ume na maitho Ndaũire mata ngĩarĩrĩria Ndaũire mata makĩnyenda na nokea Ndarĩgũrenda kũrĩa ndaruga Ndarĩgũrenda rĩrĩa ciahĩa wĩ mũnyaka atĩa ta wĩithoe o wĩinũke ume na maitho ta wĩithoe o wĩinũke ume na maitho Hĩndĩ ya mbere ndakuona mũndũ ndakwendire mũno nawe kĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithuĩ wakĩrĩ hiti ũgekĩra rũa rwa ng'ondu Ngai nĩ magania hingũrire maitho kwĩra ithe kũna mũno nĩ hoĩ nĩ indawa ndeyagĩro indira mũhuko ta tũgũkaranga ũtĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibu kũrĩa ngĩwendete ta macu na yembe kũrĩa ngĩwendete ta macu na yembe Nderoroka na ruguru mwendo mũcinoko kwega na mkonsa mila mpenzi ni mtumwa Tiga kuona wĩhocete nĩaciaria kũraherithia marĩkĩtie wĩra kamacokia wandu kwĩra ithe kũna mũno nĩ hoĩ nĩ indawa ndeyagĩro indira mũhuko ta tũgũkaranga ũtĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩka na thabibu kũrĩa ngĩwendete ta macu na yembe kũrĩa ngĩwendete ta macu na yembe Takiri-inĩ mwendo ndĩgakondekere tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ Wakerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũyũ witũ baby nĩ ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ takiri-inĩ tũragia mũthenya akĩarĩte ikaranie Nĩtũĩ mũnyendi wanarumo nĩ ũndũ wakwa Nĩtũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa No kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatĩrĩirie baby Nĩno gũtirĩ kĩega kiumaga wega Nĩ ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby Nĩ ũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya Nĩ ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ takiri-inĩ tũragia mũthenya akĩarĩte ikaranie Mwekumisaga meciria makanyingĩra ngoro ĩkatĩra nyumagare tũkĩaria ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona ngoro ĩkatĩra he mwĩhoko nĩarĩte nĩ ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ takiri-inĩ tũragia mũthenya akĩarĩte ikaranie Gĩkĩna kĩa mũno niĩ ndicũĩ nĩũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra Gĩkĩna kĩa mũno niĩ ndicũĩ mama nĩũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra Twacokire tũgĩtigana mama thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane Twacokire tũgĩtigana mama thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane Pambara pambara arata pambara pambara
Isambanio yangatangara tanie ndiota Ipambara pambara arata pambara pambara Isambanio yangatangara tanie ndiota Rasmus Olioga todo Saluduka sana Dutiang isambanio waithera Wiguaga uru tondo netandani enonge Wendone wangaira kenguira mama Dumenya wange okanani nge dumenya wange ni Wendone wangaira kenguira mama Dumenya wange okanani nge dumenya wange ni Ipambara pambara arata pambara pambara Isambanio yangatangara tani ndiota Ipambara pambara arata pambara pambara Isambanio yangatangara tani ndiota igakoi Avere vere kangoro kamwene Atike muiragi angoro kamwene Atike muiragi angoro Inde koina keindera o ena ne adoe ni madire maireria Udoitange kinya na maguru kana donye deveine wa mwere Ekoindera evava mena maito ene tiara na kodera ega Ona ke kono kware te abara Ene koinera zeya kamau ene konyoni agita deke mwana Mami akiuga dikora gita Eva makiuga nyambe thiega thome Ekoinera zeya kamau ene konyoni agita deke mwana Mami akiuga dikora gita Mama akiuga nyambe thiega thome Ogwetwa na ndogwetwa Salome Ewa ikeye riria itari kindu Ogwetwa mami na niye geto baba Ogwetwa soso na niye gete kaguka Ira egothie Mombasa egethambire mai-inĩ macumbi Ywe mandabu na ndie mũcakiki na nyinũke kĩara gĩa gĩthweri na nyinũke kĩara gĩa gĩthweri na nyinũke kĩara gĩa gĩthweri Aida kwa ile Salome wahikĩire rĩrĩa itarĩ thendi na rĩu nĩ ndagĩire ndũrenda kũnyora Huko liko Kakamega. Na kijana anaitwa Rastborn Kawaboi. Niguo. Na kofiti sana. Mena mundu gutwa Kulwa Marefe. Kulwa Marefe. Niguo. Eni? Yes, ni motoria kuria moinaga, maugire ni UJ. Maugire ni UJ. Ya Keno. Ya Keno na ona ya Mebri. Bado wanaperformingi pale. Na mainuke magithie musacuka wa Jiku. Musacu ni ohirie nyama ka tuinuke. Bethie nyama ni hiu. Muthini ri Wednesday. Ni tene kambi we. Asa. Kambi la ici ri. Kuringana na kuhana umuthi kambi ni tene. Ala muthe gina aini ni maraina. Muthe munyo maraina ku. Mothe twi hau UJ bypass Mebri. Kugu tuma kuma thaa thita sherehe ngina riu tukuruta ku 10 yino arucio niguo kura kwa pebilia 13771 account ni mwandike Demo K amount wekera ciringi 99 magotugana kimanzi kia ciringi 300 pebil ni 13771 account ni mwandike Demo K amount wekera ciringi 99 magotugana kimanzi kia ciringi 300 thaka maita maingi wingi meke yaku ya kuhotanira mbeca icio na gwikairio uguo na
Mundu gwetu Anmamshi. Arauga atia? Amesema usalimike sana na nwagithio ni Master. Master arauga atia? Kana Jared. Thini muno. Itheka muno Master. Na Njuguna wa Luthuli. Anasema hapo sawa. Umothe riu weko. Umothe Njuguna ya Luthuli kana Sonic. Wezire Sonic ni Agĩkorwo Luthuli thaa ici nĩ maheni. Mundu gwetu ithe wa Franklin mwana wa Garissa arauga tu hamwe muno ndimwegithirie Kariz. Na muhe namba cianyu cia M-Pesa njikie kindu ati murite ciakwa ni itiurite haya tamutumagire namba ra ithe wa Franklin kayorumitie thi no ageithio ni riu sasa kamwana wa Jane riu sasa mutambo-ini muno kabisa ndiramutumire keho ga TBT gake ningwira ni kamwana ndamuye mukurino riu arugamiriire uhiki na gathuti keho gaca no na gathuti gaka njugusha kiraga takau ni twekera hindi yo we arugamiririo atherete hindi yo ai ana wagaithio ni Julia Antonio nimesalimika sana ona kera kiugo akiri mutambo-ini muno na wa Jimmy waindo amenya rikana wa Jimmy one man unamkumbuka pia kwa mtambo sana ona Kimu wa Ngoigwa na PK Kamso ona Teddy King kule mwana wake no rajira ko tune menagura wa Thika yani Mansuku sathire ku Mansuku gwiciria mati macoke speaker yake hara githurai tamakare maire speaker ya Mansuku macokie mendaga thie kaine naki no ugire amahe speaker nigetha mamuhe wira na kemitiga ku na kekadire adia kidogo uguo nigetha ona kana mekumwira rugi uko kugine guku okay ona mbuthi ya ubari akiri mutambo-ini na kigeithike muno nake mundu gwitwo last born ndugitucokerera namba yaku nundu wa mundu ukenda gukuhe wira namba yako ya thimu ni 0746 99 36 48 he mundu ukenda kugeithia ina andu ingi muno kugeithia tumageithangie ningwenda kugeithia mami witu haria Nyahururu gicagi kia Maina etagwo Nyina Amerikana Nyina Ameri nirio ikaine ageithike muno na andu itura riu riothe ngeithie tata witu haha Githurai 45 na ngeithie kazi yakwa etagwo Ndungu ngeithi brother ciakwa ciothe haria ciri andu othe mekungeithĩtie ndumĩte ngeithi na mũndũ ũngĩ etagwo Mheshimiwa Ken ageithĩke mũno ngeithi mũndũ gwĩtwo Ken Mungai Eric Mungai ngeithi mũndũ gwĩtwo Rasmujus tutaga nake wĩra kũrĩa na mũndũ gwĩtwo Zack Junior na ngeithie wana Kinambo othe Musacuka wa Ciku Nef ngeithie Kinuthia wa Moro ngeithie Auntie Anef na ngeithie mũndũ gwĩtwo Jose wa Jane yes mageithike othe ari othe acio othe mageithike othe kolo we mundu kwenda kugeithia ngwambia na my mom etagwo nyina wa muthie ekuria mwena wa Kirinyaga Kangaita my dad mwena wa Kiambu mwena wa Kiamuria my sister Sharin Mukami brother yakwa Caleb Jage na arata akwa nio Edua Marefe Rasmujus Mark Gakuya aria hothe mungikorwo muri mukeithike muno makethika cokera namba ya thimu mo ni 011 35 78 980 011 35 78 980 naheana namba yake koguo cio auma last born Kawabo na mundu gwitwo Kulura ni makiheana namba ciao na nio tukiuma nao muthenya wa muthi na ni magitwinira wega na kwera kwa paybill ya 137171 account ni mwandike ndemo yake amount wikira ciringi 99 magutugana kimanzi kia ciringi 300 muhotani etagwo atia Jose etagwo Patrick Kagucia 0711 ekariga na 456 ethi muine kana ndari kuo Kagucia yes Patrick kweru atia utina ulu we mwena uriko mwena Kawangware Kawangware unafanyanga nini huko ni kwa soguo tutagaira kwedia nguku okay umothe guikaire atia kuu kwanyu go ni momo no rakendia athimirite ndehingurite biu okay he undu kugeretie na thimu yaku muno kugeretie kuria kwa best now na we niwe muhotani wa ciringi 300 to maikega muno kwa ida tariri Patrick
Patiki. Kagucia? No njigua. Kora gucio na kou. No ga kena wona tondu ko guikaire ri. Nĩ cianiokorera mũno. Nĩ sawa na ingĩgũteithie. Mũno mũthakeno naniĩ. Okay. Thank you. Acetagwo Patrick Kagucia na nĩgĩkwa ciringi 300. Na kwera kwa cheza sita kula mita hinya *675# *675# ucagũre namba ĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ. Ha amount wĩkĩre mũigana wa mbeca ĩrĩa ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 na ciringi 1000 ũcoke weterere message ya hau ya kwĩra kana we nĩ mũhotani. Unacheza sita unakula mita. Ikalta gĩthemba kĩu. Nĩguo. Rĩu tuma haha ni ngũcoka ithaa rĩmwe tu menya nginya thaa 9. Nĩguo. Kuma hau kambe. Yes, ndũgwĩtũkora ili twathi na last born. Fatani ndimukore mutambĩtie gũteme mwere kidogo. Teate nĩ ũguo. Tutiana Jose. Na ngirathi ciene mutikorage. Nĩ sawa. Ithu tutiana Jose. Ithu gũkora maũndũ mothe me sawa. Hata kwambia kugajitira keru. Nĩ mũndĩ ũniĩ. Mũnjũĩ niĩ. Nĩ mũnyonaga. Tucemanie mũthenya wa rũciũ cia ndatha inya njĩtagwo Ngarĩ wa Macharia. Kabisa twaicokia ngatho mũno mwĩrori wa Kameme TV na twaicokeria last born Kawambũi ngatho na kũrũndũ wa gũkĩmwĩta mũthenya wa ũmũthĩ na mwagĩũka. Ngai mũrathime mũno na mũthenya ũngĩ twakĩona kanya na tũkamwĩta. Rwĩmbo rwa kũinũka. Kogire kandari kandemore Namwikiaga konywa gacuba kamwe kengwĩre ithĩno rĩa twĩna gwandari gũkũ gwitũ mũciĩ ota gũtũma mwendwa mũndũ athũke kĩongo ndari ona ndoka ndĩmũrĩhutĩraga ĩthabi ndari nĩguo ngakĩriganĩrwo kana ndĩmũtorie. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli wewe Ngai ũrĩ hinya ndũhotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Itũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũneere ũtheri mũcaca. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaũririe mĩgate ta mbura ũkĩra rũhuho rũmakuĩire nyama wewe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ mbaũ. Itũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũneere ũtheri. Itũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũneere ũtheri. Gatũire tana waherikana woyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikatũria Ngai ũrokagĩra ndingĩitene atĩa ndingĩriganĩrwo
nite ikio ni ndacoka kuga ni wega mathaithana maria ndanathaithana ukienda unyonie kimenyithia giaku we nduri waroria uthio na kubi na ndanatika kirigariwe ndikeriganirwo gucoka ndirikaniire kuga ni wega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi no wende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank